Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Dominic. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Habakuku, ĩmwe kamũhari ga 12 na 2 kamũhari ka 4. Mwathani Ngai wakwa, o wee ũrĩa wakwa mũtheru, githĩ ndũtũire tene na tene? Kwoguo tũtigũkua. Mwathani Ngai, o wee ũngitagĩra, ũthuurĩte Ababilonia na ũkamahe hinya nĩ geetha matũherithie. Naguo nĩ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu ngoro-inĩ nĩekũninwo, no mũndũ ũrĩa mũthingu egũtũũra muoyo tondũ nĩehokete Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie, Mwathani ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Mwathani egũtũũra aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nginya tene na tene, aigĩte gĩtĩ gĩake athamakanagĩre. Nake arĩciiragĩra mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ o ũrĩa kwerekereire. Icokia, Mwathani ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Harĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, Mwathani arĩtuĩkaga rĩangĩro rĩakĩtwo iraya na igũrũ, rĩangĩro rĩake rĩa kũũrĩra hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nao arĩa moĩ rĩĩtwa rĩaku nĩwe marĩĩhokaga, tondũ we Mwathani, tondũ wee Mwathani ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Icokia, Mwathani ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Inĩrai Mwathani mũmũkumie, o ũmwe ũcio ũtũũraga Zayuni. Umbũrĩrai kĩrĩndĩ mawĩko make, amu acio we mũrĩhĩria thakame no amaririkanaga, na ndangĩriganĩrwo nĩ mũkayo wa arĩa athĩnĩki. Icokia, Mwathani ndũrĩ watiganĩria arĩa makũrongoretie. Rwĩmbo rwa Injiri. Aria Mwathani ndungata yaku nĩ ĩraigua, we nĩwe wĩ na ũhoro wa tene na tene. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 17, 14 nginya 20. Nao maakinya harĩ andũ, mũndũ ũmwe agĩũka harĩ Yesu akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, iguĩra mũrũ wakwa tha, nĩ ũndũ akoragwo arĩ mũrwaru mũrimũ wa kĩbaba, na nĩ athĩnĩkaga mũno. Mahinda maingĩ nĩ agũaga mwaki-inĩ o na maĩ-inĩ. Ndĩmũreheire arutwo aku, no matinahota kũmũhonia. Nake Yesu agĩcokia atĩrĩ, Kaĩ andũ a matukũ maya nĩ magĩte wĩtĩkio na makahĩtia-ĩ! Ngũikara na inyuĩ kinya rĩ, na ngũmũkirĩrĩria kinya rĩ? Rehei kamwana kau haha harĩ niĩ. Nake Yesu agĩkũma ngoma ĩyo, ĩgĩtiga kamwana kau, nako gakĩhonio o hĩndĩ ĩyo. Nao arutwo magĩcoka magĩthiĩ kũrĩ Yesu marĩ oiki, makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmire tũremwo nĩ kũingata ngoma ĩyo? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, Nĩ tondũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo mwĩ na wĩtĩkio mũnini o ta mbegũ ya karatarĩ, no mũhote kwĩra kĩrĩma gĩkĩ atĩrĩ, 'Uma haha ũthiĩ harĩa,' na gĩthiĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkamũrema. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Mũnabii Habakuk nĩ atetirie Ngai rĩrĩa acũthĩrĩirie akĩona atĩ andũ arĩa aganu marathiĩ na mbere na waganu wao makĩhehenjaga arĩa athingu. Na Ngai handũ ha gwĩka ũndũ na guoko gwake kwĩ hinya nĩguo agitĩre andũ ake, No gũkira aakirĩte acũthĩrĩirie waganu ũgĩthamaka. Habakuk akoria kaĩ kĩhooto gĩaku kĩha we Ngai? No Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ gũkirĩrĩria ngirĩrĩirie o hanini. Ihinda rĩakinya, andũ arĩa aganu nĩ kũninwo makaninwo, nao arĩa athingu nĩ ũndũ wa wĩtĩkia na wĩhokeku wao nĩ magatũũra muoyo. Gũkirĩrĩria kwa Ngai kwarĩ gwa kũhe andũ arĩa aganu kamweke ga gũtigana na waganu wao, macokerere Ngai nĩguo amahonokie. Na thĩinĩ wa gweterera kũu, Ngai agakorwo akĩmeta matigane na waganu wao, metĩkie, nĩ gũkorwo andũ arĩa metĩkĩtie na makehoka Ngai nĩ maheagwo wega wa Ngai na hinya wa kũhoota magerio na kĩnyarirĩko na maũru marĩa mangĩkorwo mekuo. Makirĩrĩirie metereire o wendi wa Ngai wĩkĩke. Thĩinĩ wa Injiri, Yesu atwĩra atĩ wĩtĩkia nĩ ũtũheaga hinya. Mũndũ wothe mwĩtĩkia ndangĩremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ ndakoragwo akĩhũthĩra hinya wake kana ũũgĩ wake, akoragwo akĩhũthĩra hinya na ũũgĩ wa Ngai thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Na kwa ũguo mũrata wakwa, o ũrĩa maũndũ mararitũha, noguo twagĩrĩirwo nĩ kũrikĩria wĩtĩkia witũ. Tondũ o ũrĩa wĩtĩkia witũ ũrongerereka, noguo tũkũhota kwĩhoka Ngai makĩria na kũmwĩhokera maũndũ mothe. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai-rĩ, ona ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema twĩ mwena wa Ngai. Thĩinĩ wa wĩtĩkia, hinya wa Ngai ũtuĩkaga hinya witũ. Nĩ tũhoe. Mwathani, tuongerere wĩtĩkia. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.